O nĩguo mũtitũ kĩrĩma-inĩ igũrũ kĩa Aberdare kũhuana, mwaki ũgĩthiĩ na mbere gũtamba ona gũtuĩka ti mũnene ta hau kabere. Kũrĩa mwaki ũcio ũgereire no mũhu ũroneka na ndogo nyingĩ. Kũringana na abithaa wa KWS Bakare Mungumi, uma rĩrĩa mwaki ũyũ wambĩrĩirie nĩ ũtambĩte nginya makĩria ma eka 40,000, no akauga mĩhang'o yao ya kuhoria nĩgĩte na umithio. Zile jitihada tumekuwa tumeweka za kuhakikisha kwamba tunazima moto huu, nafikiri zinafua dafu na tunaweza kuwa tunaelekea kwamba labda kesho tunaweza malizana na moto huu. Bakari akiuga ati ona gũtuĩka andũ no mage kuona hathara ya mwaki ũyũ kahinda-inĩ gaka, kũngĩaga kura njũĩ nyingĩ no ihwe. Kuchomeka kule kufatwe na muda mrefu, miezi 6 ama zaidi ya ukame zaidi, hapo nafikiri maji yatapungua kwa mito yetu. Hapo na kuhakikishia kwamba mambo yanaweza fanyika hivi. Ni ataririe ati njũĩ iria ciumaga mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ cia bata gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na ona nja kuona nginya rũĩ rwa Thagana rũheagwo maĩ nĩ njũĩ iria ciumaga gũkũ. Halafu kuna mto unaitwa Sagana kutoka pande ya Aberdare bado na teremko nashikana na Chania, na kuna mto naenda Murang'a unaitwa mto Gura. Kwa hivyo kuna mito kadhaa, tena mito muhimu mikubwa yenye maji mengi na ni muhimu sana kwa taifa letu. Afithaa ũyũ akiuga ati ona gũtuĩka mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ĩrĩ oho, nyeki nĩ hĩu, na akauga kuona nĩ kwanjĩtie gũthuthua kwaya gũcoka ũrĩa kũrarĩ mbere ya kũhĩte. Hivi punde nafikiri mvua ikifika pale tutaweza kupata mbuga ikianza kurudi katika hali yake vile ilikuwa pale mapema. Hasa nyasi ndio zimeumia zaidi, miti ile ya kale miaka mingi hiyo bado imetulia iko sawa. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anatuangalia. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ nĩ moretio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria na kũmenyerera mũtitũ ũyũ kuona ni utonga wa bũrũri. Na kuna wale tu ambao tabia zao ni zile kutaka kuleta uhalifu tu kila wakati. So wao labda wanatakana wafahamu kwamba nchi nzima inategemea rasilimali zetu. Kiumia kĩhĩtũku, maabithaa erĩ nĩ makuire makĩgeria kũhoria mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.